Mweri-inĩ wa mugwanja nĩrĩo aingĩ a arĩmi a macani manjagia gũceha macani metereire kũreherwo bataraitha. Na ona gũtuĩka gweterera ti kũinaina, arĩmi arĩa twarĩtie nao mwena wa Ndaka-inĩ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a marahoya KTDA mwaka ũyũ kwaga gũcerithĩria bataraitha. Hĩndĩ wengĩ nĩagĩire na ndirĩ mageria gũtũkinyĩria bataraitha tene, tondũ rĩrĩa twekĩra tene noguo tũgĩa magetha, macani maitũ makambia kuma tene. Nĩtũngĩhoya ana supplier arĩa mahetwo makinya macani thĩinĩ wa kũrĩa Mombatha, macoka makagĩa ndirĩ makamba kũhata bataraitha itũ Nairobi. Rita rĩrĩ mangĩgeria gũtũhĩka ihinda rĩa Njũnũ gatũcerithĩrie bataraitha, tondũ macani tũhecehete nĩgetha tũgĩthi mwaka ũngĩ tũkorwo na ũrĩmi mwega. Ngĩcererwo macani matiumaga, ona matikoragwo na kiro. Mũtui wa macani na no ngene mũkĩtũrekereria bataraitha ĩyo ĩkĩrwo itha maritũhe, inyuĩ arĩmi mũgatĩka advantage na ithuĩ atui tũkona mbeca. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa ngabu rĩa mũmbunge mũtumia Murang'a Betty Maina, ũrĩa ũnyitĩte rĩtana rĩa arĩmi aya mbaru hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia gwĩkũria kũrĩ ikundi mwena ũyũ, kũrĩa athiĩte na mbere na gũtetera indo iria aheanaga ta mĩrĩngĩti, mĩatũ nginyagia mũcere na mboco, akiuga ikoragwo irĩ o njoherera ya ũtana amwe akoragwo ũkĩte kũheana ceki icio kũrĩ ikundi. Tunataka hiyo fertilizer ya serikali iko inaangaliwa. Tunajua bei ya fertilizer ilishuka kutoka 7,500 to 2,500. Lakini hiyo fertilizer kama inasaidia watu wa kulima mahindi, watu hapa Murang'a we are not great in production of maize. Hiyo inasaidia sana watu wa huko Uasin Gishu. Sisi watu wa Murang'a tunataka fertilizer ya kahawa, tunataka fertilizer ya majani na ya ile mimea tunapanda hapa. To bataraitha oho arĩmi a macani marerĩgĩrĩra thogora wa bonathi ndũgũcoka thĩ mwaka ũyũ thutha wa kwĩrĩkana nĩ kũrarĩ na ituba rĩa thogora ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaka-inĩ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.